Barabara ĩno ya gwa Kairũ nĩ ĩnyitithanĩtie matũra matiganĩte ma Juja na barabara nene ya Thika. No aikari arĩa mamĩhũthagĩra marakoretwo magĩkaya kũrĩ na mbura ona kana riũa nĩ gũthũka kwayo, ũndũ ũrĩa marauga ũratũmĩte ona biacara ithiĩ thĩ. No rĩu barabara ĩno nĩ yambĩrĩirie gwĩkĩrwo rami, waki ũrĩa ũkinyĩirie gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ 100, ũndũ ũrĩa ũcokeirie mwĩhoko aikari a gĩcigo gĩkĩ. Nĩ tũkoretwo na thĩna mũru biũ wa barabara gũkũ gwa Kairũ, na kwa ihinda nĩ tũkoretwo nduthi igĩthũka, okorwo nĩ kĩndũ ta shock absorber wakorwo mũracenjia ihinda kwa mahinda, kũgũithia athii, na tarĩu kũringana ũrĩa ndĩrona rĩu barabara na nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wa barabara ĩno. Kũrokoretwo na rũkũngũ rũingĩ, wahura kĩroko gĩikaikara rũkũngũ nĩ rũingĩ mũno, no rĩu rami ĩno nĩ gũtũteithia tondũ nĩ kũnina rũkũngũ, na nĩ ũrakoraga bara ĩno kwaira nĩ ĩrathũka mũno, ona andũ arĩa mena ngari matirahota gũka, no rĩu tondũ nĩ thondeke nĩ njũĩ maũndũ nĩ mekwagĩra, mawĩra nĩ mekwagĩra. Agĩthũrima waki wa barabara ĩno, gavana wa Kiambu James Nyoro augĩte matũra matiganĩte ma Juja makoretwo matekũrũmbũiyo ta matũra mangĩ marĩa marĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, na nĩkĩo gĩtũmĩte ambĩrĩria waki wa barabara gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Nginya biacara nĩ ciambĩrĩirie gũcenjia na andũ mena gĩkeno mũno, na quality ya wĩra nĩ njega. No nĩ tuigire atĩ ĩno nĩ phase 1 ya project ĩno. Tũrenda barabara ĩno ĩthiĩ ĩhutie nginya harĩa ha Kairũ, nginya harĩa matangi-inĩ, nĩgetha ĩkorwo ĩ loop ya gũthiũrũrũka. Nĩ project ĩmwe ya project iria twĩna cio nyingĩ mũno cia gũthondeka barabara. Nyoro augĩte thirikari ya Kiambu nĩ igĩte mũigana wa ciringi mirioni 3.5 iria ikũhũthĩka kwarahũra matũra maya ma Juja, makĩria mũno waki-inĩ wa barabara. Tũrenda kwĩra andũ a gũkũ ithuĩ tũrorete wĩra ũrĩa tũrutĩte thĩinĩ wa mĩaka 2 na twĩna mwĩhoko mũnene mũno atĩ wona matũhe mĩaka ĩno ĩngĩ 5, Juja tondũ nĩ tũmĩtuĩte mũthubarĩ wĩ separate kuma kwĩ Thika, nĩ ĩgũkorwo ĩthiĩte na mbere kũndũ kũnene mũno na andũ makorwo magĩikara environment njega. Aikari rĩu marĩ na mwĩhoko thutha wa mĩeri 2 ĩrĩa barabara ĩno ĩtanyĩtwo kũrĩkĩrĩrio, maũndũ maingĩ nĩ megũcenjia ona biacara ciambatĩre. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.